Thutha wa ciumia igĩrĩ cia ndũgamano gatagatĩ ka aikari gĩcigo-inĩ gĩa Gatuna Ndeiya mũhaka-inĩ wa Kajiado na Kiambu kwĩhĩrĩra, rĩu mũcemanio wa gũcaria thayũ kaunti-inĩ ici igĩrĩ nĩ ũtabanĩtio. Gavana wa Kiambu James Nyoro, Joseph Ole Lenku wa Kajiado, Commissioner wa Rift Valley George Natembeya na wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri Wilfred Nyangwanga, ambunge o ũndũ ũmwe na athuri a itũũra kuma kaunti ici cierĩ nĩo mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũcemanio ũyũ wambĩrĩirie na athuri aya kwĩitũrũra makiuga thĩna ũrĩa ũramarĩa thaa ici wambĩrĩirie mweri wa 11 mwaka ũcio ũngĩ kũrũmĩrĩra matĩna ma ũici wa mahiũ. Accumulation of that pain ya kila siku ndio ilifanya wakati mbuzi 47 iliibiwa, wale walienda kufuata wakaikosa, ndio wakaona tukichukua hii ng'ombe tuje tukae naye upande huu watatuletea mbuzi zetu. Tuliomba chini ya hiyo ya askari, tupakieni askari twende pamoja na nyinyi tufuate ng'ombe kwa sababu tunaona. Wakasema hapana, tunataka peace and we want peace. I want peace to be maintained and the peace is our shield. Ambunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, o ũndũ ũmwe na magavana yerĩ maugĩte kĩrĩa marenda nĩ thayũ, kuona ndũrĩrĩ ici cirokanĩrĩra cia Gĩkũyũ na Ũkabi cikoretwo cigĩikarania na thayũ na makaingĩrana na njĩra itiganĩte. Our brothers in Kajiado, watoto wenyu wengi, nafikiri ni county commission wangu nilikuwa naambia jana, 20 to 30% ya watoto in Nachu Ward and parts of Karai, mashule yetu ni jamii ya Wamasai. Mimi ninaomba tutafute suluhu. Tukimaliza mkutano huu tuhakikishe hiyo mpaka ya Wamasai na Wakikuyu tumeweka pamoja, wazee wa upande huu washikane na wazee wa upande ule, na si kushikana tu to reconcile this problem, kuwe na consultation meetings. Wanaulizana kweli kunaenda namna gani na huku kunaenda namna gani. Hawa ni watu wetu wote, hii sio issue ya kabila na kwamba criminals washikwe, lakini alternative dispute resolution mechanism ipewe chance. Thutha wa mathaa ma kwaranĩria, mũcemanio-inĩ ũyũ gwatuanĩrwo atĩ kuongererwo abithaa a borithi ceceni-inĩ ya Nashu, na igũrũ rĩa ũguo kũrehwo abithaa a kũhĩtana na ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, na mahiũ marĩa maiyĩtwo ma mĩena yerĩ macokio. What is here is purely wizi, theft of animals. Hii ni wizi tu ya kawaida. Natembeya ni akomithĩtie gĩko kĩa aikari gũtharĩkĩra abithaa o gitĩri mũthenya wa kiumia rĩrĩa mathiĩte kũhoreria njokanĩrĩro ici. I tell it as it is. Next time they attempt to kill a police officer or a government officer or a citizen so blatantly, they will be shot. Kuma kiumia gĩũkĩte athuri a itũũra, macibũ o ũndũ ũmwe na aikari a matũũra maya matanyĩtwo gũcemania nĩguo kũhorohia ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.